arita njĩra ya gũtigĩrĩra arĩa matharwo kuma ũkombo-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia matinacokererio ũhũthĩri-inĩ wacio. Thirikari nĩ ĩrabanga ũrĩa andũ acio marĩthomithagio kothi cia moko thukuru-inĩ cia polytechnic na thutha-inĩ kũheo mawĩra nĩguo kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre. Mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Pastor Dorcas Rigathi augĩte ũkombo wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩ ũgwati mũnene kũrĩ anake anini na makĩria kũrĩ bũrũri ũrĩa ũramabatara harĩ gũkũra kwaguo. Mũtige gũcoka gwĩtĩkĩra kũheagwo ciringi 10 mawĩra macio mũgacoka mũkaga mawĩra. Niĩ ndĩrenda twanjĩrĩrie mĩradi ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩmũhe mbeca na kuhota kuhe ciana cianyu irio. Akĩaria rĩ gĩcagi-inĩ gĩa Kĩandutu Thika kũrĩa arereirwo, Pastor Dorcas augĩte arĩa maragarũrĩra mĩtugo matigũcoka kũrekererio ũguo, akiuga megũcoka kũheo mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Na warĩa mararuga njohi twanjĩrĩria gwĩciria ta ũcio ũrendia mara na akendia ngima, tũige mĩkawa tũtige kũiga ndawa cia kũraga andũ, tondũ mwakĩũraga rũrĩrĩ mũgacoka mũthiĩ nakũ. Pastor Dorcas nĩ athingatĩte mũingĩ gũthiĩ na mbere na gũthaitĩra anake na njĩra ya kũmarĩria na kũmenda, akiuga nĩ itugĩ cia bata harĩ gũkũra gwa bũrũri. Oho akĩruta mũkana kũrĩ endia njohi na ndawa njĩkĩrĩre mũkana, akĩmoria gwetha biacara ingĩ amu thirikari ndĩgwĩtĩkĩria mbeũ njĩthĩ kwanangwo nĩ thumu. Tũtingĩkira ũguo, nĩkĩo ũrona kanitha tũraugire tũkĩre twanjĩrĩrie kũruta wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ kamishna wa Thika Philomena Nduko, ũrĩa ũrĩtie macibũ kwambĩka birigiceni cia kũnina njohi njĩkĩrĩre mũkana na ndawa cia kũrebia, akiuga anake nĩ mambĩrĩirie kũgarũrĩra mĩtugo kuma thirikari yambĩka mbara ya njohi. We have the technicals. We have around technical inaitwa Arena. That is where our people can go. After they transform, they get skills so that they be people, the future people. Nduko augĩte wathani wa matũra ndũgũtigithĩria mbara ya njohi na ndawa cia kũrebia nginyagia hotanwo. Wale watu wanatuuzia madawa ya kulevya, pombe, hizo vitu mbaya. I want these people to be brought to book. I want these people harassed and convicted. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.